kaguo amen aiko he kaundu ngai akoragwa hete ni kaundu ga kunuti tu maundu ouwo narua apa imurire dancers asio mauma haha. My biggest concern ni osio meta go invigilator mako ha tv ni ria meka go meta hota ni osio gweka oguo invigilator eo interpreter okire wega muno iko ni munutire na iko ndire muthomu ni nutire kaundu kau mo osio wauga karibu sana JCM TV na sasa tuko na wana report wetu ohwe gukaga wega nginyo kono na tutiri athomu ni tuko na uri areka ni kwagereire to na tutiri kumenya uri areka tia wage ka wega no we handu nyonire ni atukuire kaundu ha augire ha mwari mugire atiriri sasa watazamaji wetu handu ekio handu ekio mtazamaji ni tiaha ekio ekirio kwa mwetiro wanusaji wetu o ni wanusaji tondu ni ni uru na hau mutina thoma no ni wani ni thomire ngirikia era ucio ngi ethaga kaundu kangi ungika tiga uguo wikaga no ni Reverend Ben watwirire na ndirahoya ngai na arahe kaundu kangi ndingika na ndauga ngwamba guka gwa present mbere yanyu tiga matheka ni ndiramenyire ndina kiheo kingi ona ni ndumite proposals gwi thirikari ngatumira our president our deputy na magavana to ndenda kiheo giakwa gikinye nginya international na thirikari-ini na ngukionania haha ni mukwenda nyambe ndikirute haha itanamba githie international na mwambe mone ya ngai aranyonirie ndiramenyire no njuge poem na poem iyo nguga igatwarana na ciĩko ciakwa so sit down relax and enjoy poem itagwo kĩrĩro gĩakwa ĩra ũcio ũngĩ kĩrĩro gĩakwa Thank you. Ithe ndi atwarana na uria ngugite kiriro giakwa mukwenda gatheke ni guthie international as many as the opinion ndegenya international say aye. Aye. Thank you so much ngirikia njoroge James riu reke njarie kaundu kena hakiri gutire kindu kiruo na nindandikire mutambo-ini wakwa wa Facebook like when you are the only hope in your family ati we ni uroretwo iguru kwanyu ati andu othe makuona kwanyu aciari aku cice ciaku monaga no we ungimateithia no riri akuhurira thimu mamu wanyu ukaremwo kumioya ni undu wa ruo tondu ni wamenya ni mbeca arabatara na nduri ngai aotuhingurira mirango arotutwara kundu kunene nikio muciari akuhurira thimu ukamioya ucimairite tondu ni wamenya ni mbeca arabatara na wi nacio God bless you I love you so much na turirikane after haha tuthie kwa Anita Alex na no hoe Njoroge James uhe maina tondu ndekwaritie Reverend Air thank you ndegenye no mea rimwe rimwe ri ni ndigagwo maundu uruta gaku ndigagwo maundu uruta gaku maima gutwo uyu ngwenda kuga atiriri Reverend riria ithuĩ twokire weini-ini hena ini twakorire marĩ mainaga mbere itu na tukĩrirĩria ũrĩa mekaga tukĩanjia kũina na tũgĩthiĩ studio rĩu rĩ wehe mũndũ wonire ũrĩa ũreka thaa ici ũkĩrirĩria ngwendaga kũrikosti ũndũ ũmwe harĩa hena mũthuri wĩtagwo Wandahuhu ehe Wandahuhu nĩngũmuonete akĩingĩra ona mũthuri ũcio nĩ mũkũrũ mũno nĩ baba wanyu ona thĩinĩ wa mĩthako ya ngerekano no mũthuri ũrĩa rĩ no mũnyite guoko ũmũingĩrie thĩinĩ wa social media ona akĩarĩage wega na anyuage wega akenere kĩheo gĩake amen koguo ũnyite Wandahuhu guoko no menye nĩ mũkũrũ gũkĩra mũnyitane nake mwenje gwĩka maũndũ nake nĩ hega inyuĩ mũtũ support ũrĩa mũ supportaga ĩĩni amen thengiũ mũno ndegenye